Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. The Ministry of Health is pleased to announce the successful payment of monthly stipends and accrued arrears. Thirikari kũrekereria mĩcara ya arutani arigitani thutha wao kũruta mĩkana ya kũiga mĩro thĩ. Nĩgetha tũke tũmũrehere na nĩgetha mwĩtĩkie gũtirĩ na thĩna na kwĩna thayũ na mũgũnda witũ rĩu andũ a Rari Nyakinyua nĩmekwĩyoera. Ene mũgũnda wa Nyakinyua Sorai Gilgil kũrĩa magayanio mũgũnda wao nĩguo mahote gũthama mĩgũnda-inĩ ĩno. Royal Media Services. Na kambuni ya Royal Media Services gũtambũrwo ta kambuni ngũthi ũmemerekia-inĩ wa kĩrĩu na ũthundũri. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV nĩ irĩkĩtie kwĩhanda ũũ wega thaa 7 cia mĩaraho na ndoka gũkũmenyithia marĩa marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nginyagia nja wa itoka cia bũrũri na ũkaharĩrio wega ta wega nĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga Awambui. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda iraya kĩa arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo na makoretwo magĩtungata mathibitarĩ-inĩ makĩgeria gũkinyĩrĩra mĩcara yao, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyanĩrĩire kũrekereria mbeca ciao iria matakoretwo makĩona. Ministry ĩno yugĩte nĩ ĩharĩirie kũnina ona mateta mangĩ marĩa makoretwo na atungati aya a arwaru ĩrĩ ta njĩra ya kwagĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Wambui wa Macharia nĩwe ũratarĩria. Mĩgomo mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana ica-inĩ ikuhĩ mathibitarĩ-inĩ hamwe na mateta marĩa makoretwo kuo nĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo matekũrĩhwo mĩcara yao ona thengia wa ngwatanĩro cia arigitani ona atungati a arwaru gwĩkĩranĩra ngirimiti. No rĩu nĩ monete gaceneni ka mwĩhoko thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ kwanĩrĩra ciringi mirioni 965 nĩ irĩkĩtie kũrekererio nĩguo kũrĩha mĩcara yao yothe ĩrĩa matamũkĩrĩte. A total of 965,875,345 and 60 cents Kenya shillings has been disbursed to interns in the following cadre: 826 medical officer interns with degrees, 274 pharmacist interns with degrees, 71 dentist interns with degrees, 140 clinical officer interns with degrees, 1,185 nursing officer interns with degrees, and 1,251 clinical officer interns with diplomas. Harĩ mbeca ici mirioni 528 nĩ cia kũrĩha mathirĩ ma mĩcara, ingĩ mirioni 110 arĩ cia kũrĩha mĩcara ya arigitani na atungati a arwaru na ingĩ mirioni 326 irĩ cia kũrĩha mathirĩ ma arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũndagĩtarĩ a magego na arĩa maheanaga ndawa. This payment ensures that all posted interns in their specified cadres receive their dues without delay, demonstrating the ministry's dedication to addressing the welfare of healthcare workers. The internship programs are a critical component of Kenya's healthcare system, providing hands-on experience to bridge the gap between theory and practice. Barasa nĩeranĩire gũtigĩrĩra ona mateta marĩa mangĩ makoretwo ho nĩ metherwo kĩhonia rĩrĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ kao na ngwatanĩro cia aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ ĩgiĩ ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa mekĩranĩire na ũrĩa ĩgũkinyanĩrio. Sasa pia tunaita interns na watu wote ambao wanahudumia wagonjwa, tukuje pamoja, tuongee, tujadiliane, tuone vile tunaweza songa mbele kuhakikisha Wakenya wanahudumiwa kwa bei nafuu. Asante. Nĩerĩte arutwo aya kwaranĩria na arũgamĩrĩri a honge ciao nĩguo gũthererio makĩria ciĩgiĩ marĩhi maya. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nao arĩmi nĩ morĩtio kũmba thothaitĩ nĩguo kũmahotithia kũgũrĩrwo iria na thogora mwega. Ũyũ nĩ mũhwa ũikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya iria bũrũri-inĩ Margaret Kibogi, ũrĩa ugĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magũrĩrwo iria na thogora mwega. Arĩtie hĩndĩ ya mathomo ma bata wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria mwena wa Moro. Our mentor, she's our big sister. You are lucky kama vile Director. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Paka yeye, mimi I am at the peak of my career, Beth, Koros, we want to be like you. Want to also encourage the farmers to form very strong cooperatives, because from even the report we saw that all the farmers who are in cooperatives, they're able to earn, they're able to negotiate prices, they're able to negotiate even issues of feed, they're also able to negotiate issues of equipment. When they come together, they will grow together. We are focused na nĩ tũra promote safe milk. Ũguo that is one of mawĩra marĩa tũraruta, na tũrauga atĩrĩ, tũngĩrera ng'ombe citũ ũrĩa kwagĩrĩire, ona tũtikũbatara kũcihe ndawa icio cirendeka. Ũndũ ũcio wa arĩmi kwendia iria rĩao rĩ hamwe nĩ maraiyũkia, nĩ tondũ nĩ tũmonetie atĩ umoja ni nguvu, mũndũ eika ndangĩhota, na nĩgetha mũndũ ahote kũrĩhwo iria rĩake na thogora ũrĩa mwega, no mũnyitanire mwĩ gĩkundi mũkendia iria rĩanyu in cooperatives, nĩ tondũ rĩrĩa mũragũrwo rĩ rĩingĩ bei ĩkoragwo ĩ igũrũ. Nayo kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩtambũrĩtwo ta kambuni ĩrĩa ĩkinyũkĩtie makinya matũgĩru hoka nĩ ũmemerekia-inĩ wa kĩrĩu. Rũhonge rwa wendia bũrũri-inĩ Marketing Society of Kenya nĩruo rwanĩrĩire ũũ thutha wa gũthũrima kambuni itanyihĩire 170 na Royal Media ĩregwatĩra ũhotani. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa riri na wendia kambuni-inĩ ya Royal Media Shufaa Sigwa augĩte ũhotani ũyũ wonekete kumana na kwĩrutanĩria kwa aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno, ona mũingĩ kũiyũkia na gũkenerera tabarĩra na motungata ma kambuni ya Royal Media. It was a great night of wins today at the MSK Gala. This award is a validation to the hard work that our teams put in every day. The Citizen Digital app is an innovative app that is targeted for the young population, young generation. So we are calling out to the young people, engage with the Citizen Digital app, download the Citizen Digital app. We have exciting original content on the platform for you. Today was disrupted. You could see it across. I mean, from the amazing board that I actually lead, you could even see how it was brought through. I mean, we've got diversity across. And the bigger part of the disruption is even into the business. Today we have seen the different businesses that we've never known about even win awards. We've seen the younger students take up the marketplace. We were happy to roll the red carpet for them. And that was disruption as well, you know. So we have to ensure that organizations are also ready. And that's why our theme this year resonates with where the future is. Na tũgakĩoya kanya gaka gũcokeria ngatho na gũtũgĩria ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Royal Media oro hamwe na aruti othe a wĩra. Nĩ wĩra mwega nawe makĩria nginyagia we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mathukuru ma university nĩ mambĩrĩirie meharĩrĩria nĩ ũndũ wa kwamũkĩra arutwo arĩa mararĩ mũtaratara-inĩ wa CBC rĩrĩ gĩthomo kĩa 844 kĩrathiĩ kĩinĩkĩrĩire. Vice Chancellor wa KCA University Isaia Wakindiki augĩte mahinda nĩ marahanyũka na nĩ manjĩtie kũharĩria arutani thukuru-inĩ ũcio nĩguo kwanjia gũkũrana mabataro ma CBC gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ. Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. University imwe gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ cianjĩtie gwĩka meharĩrĩria ma kwamũkĩra arutwo ageni mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo na njĩra ya gũthomithia arutani gũkũrana mabataro mwanya mwanya marĩa arutwo aya marabatara gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ. What we want to do at KCA University as we prepare for the CBC is first of all prepare the teachers so that by the time the learners come, those instructors know what the CBC. Other institutions, they expect people to come and somehow they will understand what the CBC. Akiaria hĩndĩ ya mambura ma kũhumba arutwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũcio, Vice Chancellor wa KCA University Isaia Wakindiki augĩte atĩ mũtaratara wa gĩthomo wa Kenya nĩ ũkoretwo ũrĩ wa gĩkĩro kĩagĩrĩire, tiga no harĩa ũtonga wa bũrũri ũtarĩ na ũhoti wa kũiyũkia arĩa othe marauma thukuru na gũcũngĩrĩria namba nene gũthiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri. Kenyan education is quite competitive globally. The problem we have in Kenya here is not a question of competitive education. It's an economy that is not productive. The economy cannot produce enough jobs to absorb the various skills and the knowledge sets that are there, creating a situation economists will call unemployment. That's a problem. So Kenyans doing many jobs, is they're just trying to find positions elsewhere in other economies so that they can fit themselves. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, athomi morĩtie arĩa mararĩkia thukuru kũhĩmbĩria tekinoronjĩ njerũ iria ciroka amu cirĩ na mĩeke kĩhĩri ya mawĩra. Found transformation being navigated by universities, rapid digitalization of education, the impact of artificial intelligence, and shifting societal expectations have fundamentally reshaped the landscape of higher education, not only locally, but at the global level as well. Arĩa marahumbirwo thũmbĩ makiuga atĩ nĩmeharĩrĩirie kũrutithia gĩthomo kĩao na ũgĩ ũrĩa maregwatĩire wĩra. Aingĩ arĩa maafectagwo na mental health nĩ arũme, tondũ society ĩtũmĩte metĩkie atĩ matingĩaria. Around 75% kũringana na ũrĩa tũthomete, society no ĩke wega makĩhe the men enough awareness. Tondũ thukuru ĩno nĩ nyonetie atĩrĩrĩ, to gũthoma maũndũ ma ng'enda-inĩ, no hote kũmatua biacara ĩrĩa ĩngĩndeithia gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrerwo gũtirĩ na mawĩra, no kũringana na gũthoma maũndũ-inĩ ma ng'enda-inĩ rĩ, no hote kwĩyandĩka na implement maũndũ maya. Ngiribotera Inooro TV kuma University-inĩ ya KCA, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nao ene shares a mũgũnda wa Rari Nyakinyua ũrĩa ũrĩ Sorai Gilgil marenda ministry ya mĩgũnda kũnyitanĩra na thorobea wao nĩguo kũhota kũgaya mũgũnda wao na marutĩrwo title deed ciao nĩguo mahote gũthama na gũikara mĩgũnda-inĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa arĩa maraikaraga na kũrĩma mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho gwĩtĩkĩra kwehera nĩguo eneguo maingĩre. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩaratarĩria. Ene shares a mũgũnda wa Nyakinyua Sorai ũrĩa ũrĩ Girigiri metĩtwo mũcemanio wa mwanya nĩguo marĩrĩrie ũrĩa megũthiĩ kũgayana mũgũnda ũyũ. Rari Nyakinyua Sorai Farm tuoka ũmũthĩ kũmenyithia members ũguo na tũmere wega atĩ thirikari nĩ ugĩte nĩ gũtũhe security ya gũtonya mũgũnda ũcio mweri wa Januari 2025 nĩgetha surveyor atuĩke guided nĩgetha arute wĩra ũcio. At the same time members arĩa mangĩenda gũthiĩ mathiĩ makĩmenyaga wega kwĩna thayũ na nĩgetha make sure atĩ mũgũnda nĩ mekũingĩra. Ũũ nĩ thutha wa arĩa meĩtaga thikuũta na arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ na kũregera kuo gwĩtĩkĩra kwehera thutha wa thirikari kũingĩrĩra na kũnina ngarari cia ũgai wa mũgũnda ũyũ. Arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio rĩ, nĩ maugĩte matirĩ na thĩna tondũ nĩ moĩ mũgũnda ti wao. Mũgũnda wĩ nene na nĩ Rari Nyakinyua, na nĩkĩo marauga andũ mathiĩ mũgũnda-inĩ ũcio makarĩme, tondũ ona mangĩrĩma matingĩiganĩra nĩ tondũ mũgũnda ti wao. Nĩgetha tũke tũmũrehere na nĩgetha mwĩtĩkie gũtirĩ na thĩna na kwĩna thayũ na mũgũnda witũ rĩu andũ a Rari Nyakinyua nĩ mekwĩyoera. Rĩu ene shares aya marenda thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya mĩgũnda gũteithia thorobea wao nĩguo gwatũra mũgũnda ũyũ na kũruta title deeds ciao nĩguo mahote gũikara mũgũnda-inĩ wao marĩ na thayũ. Ministry ya Lands nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra na surveyor ũrĩa twĩ nake nĩgetha marute wĩra ũcio makĩhakikishaga atĩ nĩ tũraheo title. Nayo kamĩtĩ nĩ ndĩramĩũria ĩikare thĩ gae mũgũnda ũcio o wega kũringana na ũrĩa ũhana, nĩ tondũ mũndũ nĩ amenyaga shares ciake iria agatire, nĩgetha mũndũ aheo shares ciake ũrĩa ũngĩ ciake, na nĩgetha tũgĩkinyanĩre na tũigue twakena. Oho marenda kwambe gwatũrwo mũgũnda ũrĩa ũngĩakwo wabici cia thirikari na cia gũtungatĩra mũingĩ ta ceceni ya borithi na wabici cia wathani wa matũũra. Nĩ tũrenda ya cibũ, tũheo wabici ya cibũ na ya ona ya cukuru ona ya thibitarĩ, nĩ tũrenda tũkorwo twĩ nacio ciothe, public ĩkorwo ĩho. Ngucanio cia mũgũnda ũyũ ikoretwo ikuĩte ihinda kũrĩa ũgai waguo ũratũire ũrũgamĩtio nĩ ngarari cia ũruti wa title deeds na ũcenjania wa icunjĩ cia mĩgũnda ĩno. Wa gũtũhe mĩgũnda yage ungumania. Ungumania noguo tũgarakara nĩguo ithuĩ ta Nyakinyua. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nao endia a njohi mwena wa Nyandarua nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno makĩmoria kwamba gũthũrima marũa mao ma kũhoya gwĩtĩkĩrio kũruta biacara ĩno mbere ya marĩhĩte marũa ma kũruta wĩra. Ũũ nĩ kũringana na watho wa kũramata wendia wa njohi ũrĩa wĩrĩga kũhetũkio mbunge-inĩ ya kaunti ĩno. Ani Ngige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Kũringana na ene irabu kaunti-inĩ ya Nyandarua, marĩtwa marĩa marabatara kũruta thũgũrĩ ĩno mabatiĩ kwamba gũthũrimwo mbere ya ahũri biacara aya marĩhĩre marũa ma ũruti wa wĩra, ĩndĩ marerwo mambe magate marũa. Makĩaria mwena wa Ol Kalou, onjoria aya rĩu marenda thirikari ya kaunti ĩno yambe ĩthũrime marĩtwa macio mbere yao kũgata marũa ma kũruta wĩra. Nĩ mahĩtia rĩrĩa tũraga kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũroire ihinda ũkoretwo ũgĩthondekwo kuma Januari, na kwa ihinda rĩrĩ rĩu twĩna watho, na twarĩkia gũtũmĩrwo messages tũtũmĩirwo nĩ county government nĩ ũndũ wa ũrĩhi wa license, nĩ tũrona gwĩ kũndũ kwĩna hiccups kana gwĩ kũndũ watho ũragararwo. Marauga magata marũa macoke marĩtwa ma biacara ciao marege kũhĩtũkio nĩ hathara kũrĩ mwonjoria. Ũngĩkorwo gwĩ kĩrabu kĩigĩtwo kĩrendia njohi njũru rĩ, kĩigue nĩ kũrarĩhwo license gĩũke kĩrĩhe rĩ, andũ macoke makue rĩ, mawĩra maitũ gĩtomo megũthũka tũrĩ andũ a irabu. Koguo korwo twekĩrwo vetting, kĩrabu no kĩoneke gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩire, gĩkĩ gĩtiagĩrĩire, nĩgetha tũrĩhe license, tondũ ũguo nĩguo mũtaratara ũtariĩ. Biacara ya wendia wa njohi ĩkoragwo yandĩkĩte makiri ma andũ, na onjoria aya marauga yaya kũharagana kũngĩtuĩka mekũgathĩkĩrwo mawatho maritũ gũtabania biacara ĩno. No ũthiĩ ũrĩhe marũa, warĩkia kũrĩha marũa ũcoke mũndũ athiĩ igoti-inĩ kana athiĩ kũu auge kĩrabu gĩkĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ haha, ũke ũhingĩrwo kĩrabu. So nĩ tũrenda kũ avoid ngucanio ta ĩyo, na hĩndĩ ĩyo county government nĩ yoire mbia ciaku na we ndũrĩ, we want the value for our money. Matũtware harĩa hagĩrĩire na meke vetting o ũrĩa kwagĩrĩire na marũmĩrĩre mawatho. Niĩ ũguo nĩguo ingiuga andũ aya matige kũigua makĩhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũkorwo matiĩkĩirwo vetting, na tiguo gũthiaga. Marenda gũtũtani gacĩra kangĩ karĩa tũtageraga, na nĩo mene gũthondeka watho ũcio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Naguo mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩtwo gũthũrimagwo mĩĩrĩ kaingĩ nĩguo kũmenya ũrĩa ũgima wao wa mwĩrĩ ũkoretwo ũhana. Mũgambo ũyũ ũikĩtio nĩ ataramu a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwĩharĩria kũririkana mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV and AIDS ũrĩa ũkinyanagĩrio tarĩki 1 Dithemba mũthenya wa Kiumia. Ataramu acio maugĩte motungata ma gũthimana mũrimũ ũcio mekagwo hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ, na ũguo makoria mũingĩ gũthimwo nĩguo mũndũ ũngĩoneka gũkorwo arĩ na mũrimũ ũcio akanjĩrĩria kũrigitwo o rĩo. Oroho nĩ morĩtie mũingĩ matũũra-inĩ kwaga gũthutũkania arwaru a mũrimũ wa HIV and AIDS nĩ gũkorwo marĩ na ihinda rĩa gũtũũra muoyo bata tu makahũthĩra ndawa hatarĩ gwathĩrĩrio. Ũtungata wa mbere wa gũthomithia aikari a Kĩnangobu nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ twĩna community health promoters mathiaga magathomithia aikari a matũũra macio. Namba 2, mathibitarĩ maitũ mothe, dispensaries, health centers, ona gũkũ engineer level 4 nĩ tũkoragwo na gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ tũthimanaga free. Magathiĩ public makauga nĩ magwatirio mũrimũ, nĩ magwatirio rĩngĩ mũndũ ndoĩ harĩa arutire, kana nĩ kũrĩ ona andũ magwatĩtio nĩ manyina mao marakũra menaguo na magaikara mĩaka mĩingĩ, na nĩ mokĩte public na makeyaria, na andũ othe nĩ mamenye atĩ HIV no ta mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ o wothe, ũraheo ndawa o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ o yothe, mũndũ agaikara matukũ maingĩ. Mĩrĩre mĩega ĩ bata mũno thĩinĩ wa mũndũ wĩna. Na kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua nginyagia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, twambe tũikĩrio hanini na ĩndĩ ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩndĩracokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Twacokereria o rĩngĩ mwĩrori wa Inooro TV ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa Inooro mĩaraho. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari itũra rĩa Sosoni gĩcigo mbunge kĩa Njirore kaunti-inĩ ya Kilifi rĩu nĩ marutĩire mũkana kambuni ya kwagĩrithia ũtambia wa thitima nĩyo Ketraco nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao thutha wa kambuni ĩno kũgeria waya na cuma cia thitima mĩgũnda-inĩ yao. Ruta wa Mbuthia nĩwe wĩna ici. Aikari aya marutĩire kambuni ya Ketraco mũkana wa thikũ 14 makorwo mamarĩhĩte ngarama ya mĩgũnda yao ĩrĩa moire ũtambia-inĩ wa thitima na koguo ũguo matimire igoti-inĩ. Sioni lolote la kunipinga mimi siende kotini. Na siku 14 peke yake. Ikiisha hiyo tunaenda kotini. Ile miaka 6 ambayo tupotezea watulipe. Zile nyumba mpya ambazo mnaona zinajengwa nazo wataanza kuhiso mwanzo haswa kuzilipa. Ndio wamalize hizo nyingine. Kama ni kuchoka tumechoka. Kila mtu hapa ana kufanya kwa sababu ya Ketraco. Ukitaka kujenga ni usijenge. Ukitaka kulima usilime. Huu ni mradi wa maendeleo ama ni mateso kwa wananchi? Aikari amwe ni mambĩtie gwaka mĩgũnda-inĩ ĩrĩa kambuni ĩno yaiyũkĩtie gũkinyanĩria tabarĩra ĩno makiuga maikarĩte makĩria ma mĩaka 5 matarĩ marĩhwo marĩhi maya. Hiki kitendo kimeanza 2019 mpaka saa hii hatujapata msemo wa mazao kwa sababu wameweka mikutano mingi, lakini kila mkutano ni kudanganyana. Kufikia saa hii hata mimi nikiongea mnaona natatizika hapa, ni mgonjwa na matatizo, nyumba yangu ni kama inapiga bye bye, inaenda kuanguka. Marauga ni manogetio ni ciĩranĩro cia maheni iria matũire mahetwo makiuga rĩu matirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gwetha kĩhoto igoti-inĩ na atĩ marĩ na wĩira mũiganu wa gũtwara igoti-inĩ nĩguo kũrũĩra kĩhoto kĩao. Hao ndio ambao walikuja huku wakaomba nafasi, tukawapatia nafasi, na ni kwa nini wanatudanganya kutoka 2019 mpaka sasa? Wanapanga nini? Wanapanga sisi tukufe na hizo nyumba ama tufanye nini? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Nduta wa Mbuthia. Na rĩo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo kũhĩmbagĩria ciana iria irĩ na mawathe ithenya-inĩ rĩa kũmathutũkania na arĩa angĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩ na wathe thukuru-inĩ wa gũthaitĩra ciana iria irĩ na mawathe wa Orione mwena wa Ole Kasasi Kajiado ya Rũgongo thutha wao gũtiriha mathomo ma ũrĩmi wa indo itiganĩte. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Arutwo arĩa marĩ na wathe kuma mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ ya gũtiriha mathomo ma ũrĩmi wa indo itiganĩte hoka nĩ mĩgũnda-inĩ oro ũndũ ũmwe na ũrĩithia wa mahiũ, mathomo marĩa maramũkagĩra thukuru-inĩ wa gũthaitĩra ciana iria irĩ na mawathe wa Orione Community Training Center Ole Kasasi. I feel so proud. I don't know. I feel so overwhelmed, but I thank God for this far. It is God. And I know even Mark and the rest of the graduates will go far. They have acquired what it takes in life. Tunataka kuwapatia skills ambazo zinaweza zitawasaidia wao kuweza kujiunga na the community ama vijiji zetu. So hao pale wamegraduate vijana 9. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ, aciari a ciana ici matinahota kũhitha gĩkeno kĩao ona thengia wa moritũ marĩa matarĩirie matũnganaga namo ũreri-inĩ wa ciana ici. I was learning to be a good farmer, to take care of the farm, take care of the pigs, take care of the ducks and the cows. Right now, since it's a great day for me, I've graduated. Now the skills I've learned in school, I'm going to implement them at home. Makiria ciendaga wendo wendo munene muno kumonagia wi hamwe nao, kumonagia ona hitia ukamwenda tu, ukamwonia tu ni agiriire kumurunga tu kahora kahora na kumurunga na wendo munene. Nini kinachokuzuia wewe kuiga mfano wa huyu kijana ambaye kila mtu alikuwa amesema hataweza kutoboa? Yeye sasa ndio kielelezo bora. Mmeona kijana kama Mark, furaha alionayo kuwa amehitimu. Ihinda-inĩ o rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe kwagaga gũcihitha na gũciyũkia o ta ciana iria ingĩ. Tunahitaji kwamba watu wakaweza, mashirika tofauti tofauti ikaweza kujitokeza, ndiposa tukaweza kusupport watoto ambao labda ni walemavu. Tunajua kuna wengine ambao bado wamefichwa kwa manyumba. Tungeomba kwamba mtu akubali, kwa sababu ukikubali unaweza kufanya mtoto huyo akawe kile ambacho anatakiwa kuwa. Ni kitu ya maana sana, wasifiche watoto, wacha watutoe watoto mapema, wacha watoto wawe na wakiishi na hawa watu wengine, ndiposa waweze kujifunza, kwa maana kujifunza ni kwa kusikia na kuona wengine wakifanya, na wawe na confidence. A round of applause for our graduates. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ole Kasasi, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thibitarĩ wa Meru Level 5 rĩu ũrĩhonokagia ciringi mirioni 1 marĩhi-inĩ ma thitima thutha wa kwanjia kũhũthĩra hinya wa riũa kũgerera sora iria ciaheanirwo nĩ andũ a wendi mwega kuma bũrũri-inĩ wa UK. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno George Mugania augĩte makoretwo makĩhũthĩra mirioni 3 marĩhi-inĩ ma thitima, makiuga mũbango ũyũ wa kũhũthĩra sora ũrĩ mahonokagĩria gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa mbeca iria marahũthagĩra. We are saving between 800 and maybe 1.2 million every month. And this money is going to go into the service provision for this hospital. The hospital is going to purchase drugs, it's going to purchase equipment, it's going to purchase other things, it's going to pay for their workers. So that is what it means. So we are saving about 1 million every month. Technically, we've been given data that indicate that there is a saving of expenditure on electricity up to 40%. And therefore, our hope is that this will keep on improving. And the other thing is we've been advised to make sure that we use power when it is at its maximum solar output. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kambĩini ya kũnyihia ũthũkangia wa rĩera ũrĩa umanaga na ndogo, thoko ya mbathi cia kũhũthĩra mwaki wa thitima ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. No ona gũkĩrĩ ũguo, athondeki a mbathi ici matirĩ marahota kũiganĩria mabataro ma agũri a mbathi ici gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Ũhũthĩri wa nduthi na ngari cia thitima ũthiĩte na mbere na kũiyũkio na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na gũtũgĩrio kumana na ithukĩra rĩacio harĩ kwagĩrithia rĩera. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbathi ici cia ROG Sacco gũkorwo atĩ nĩ mathiĩ kũgũra mbathi cia thitima nĩguo ithuothe tũteithanie nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ na thĩ yothe gũkorwo atĩ ĩno thĩ twaga kwĩmenyerera nĩ tũkũmĩnina nĩ ũndũ wa emissions kana exhaust system, exhaust fumes iria ciumaga ngari-inĩ iria itũmĩraga maguta ma betũrũ. Mbathi cia thitima ciũkĩte kũhũthĩra thitima ĩrĩa ĩgũkũ kwa ũingĩ mũno, na nĩ tũĩ kambuni ũhũthĩri wa thitima mbathi-inĩ nĩ gũteithia thirikari kũhota kuona kũgĩa mbeca cia kũhota gũteithia industry ĩno ya ngari cia thitima nĩgetha tũkĩhũthĩre thitima ĩrĩa thirikari ĩgĩthondekete. No ona kũrĩ o ũguo, tekinoronjĩ ĩno nĩ ĩratetio nĩ amwe kumana na kwaga mĩbango mĩkinyanĩru ya kũgacĩrithia ũkui wa mbathi cia mũingĩ. Thoko ya mbathi cia kũhũthĩra mwaki wa thitima ĩrathiĩ na mbere na kwarama, na ũguo sacco cia ngari cia ũkui wa mũingĩ ironeka kũmũrĩka ũhũthĩri wa mbathi ici. Samuel Kamunya ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya BDB Basigo Limited augĩte marĩ na mũbango wa kũrekereria makĩria ma mbathi 1,000 gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ sacco ya ROG ĩkĩingĩra ikundi-inĩ 13 iria ihĩmbĩirie mbathi ici. Kwa hii mwaka mpya tumeweka order ya about another 20 zile tutakuwa tukipata mwakani, na sababu kubwa ya sisi kuchukua hizi basi za stima vile zinajulikana ni manufaa yake ni mingi ukikompea na zile tunasema za diesel. Kambuni ĩno ya ROG nĩ hotete kũigĩrĩra order ya mbathi 10 cia thitima, na ũmũthĩ nĩtũrakena tũkĩhe mahe mbathi cia mbere 2 tũgĩetagĩrĩra mwaka ũcio ũngĩ ũroka 8. Mwaka ũyũ nĩ ta tũhingĩte production na nĩtũgacokerera mwaka ũcio ũroka. Just going green and saving us from emissions from the fossil fuels. And so we bless the Lord for this day. And I would encourage as many of us as possible, where possible, when we go electric in terms of motor vehicles, it will be a blessing to this world because it's the only one we have. Sacco ĩno nĩ ĩrugũrĩtie mbathi 2 iria iragerera barabara-inĩ cia Outer Ring, Buruburu, Kamuru na Kayole. Ene mbathi ici makiuga nĩ igũteithia kũgacĩrithia biacara ciao ũkuui-inĩ wa mũingĩ. Rĩrĩ no ikinya rĩmwe rĩa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari citararekereria ndogo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia rĩera na gĩkĩro kĩnene. Rĩu ũthundũri ũyũ ũkĩoneka kweheria ngari iria irahũthĩra ndithũrũ thoko-inĩ ya ngari ta ici. Ngĩribota Inooro TV, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Mũcemanio wa o mwaka wa gĩthĩi kĩa macani kĩa Makomboki mũthenya wa ira ũracũngĩrĩirwo gũtirihwo hinahi thutha wa gĩcunjĩ kĩa akũria a macani gũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu. Na ta ũrĩa Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria, ona gũtuĩka igeria rĩa arĩmi amwe kũhamũrithia ũtongoria wa gĩthĩi gĩkĩ nĩ kũmacukĩra kwĩhe kandarathi rĩtigana gũkinyanĩra, nĩ marahotire gũcenjia watho wa itinga nĩguo kũgiria hĩndĩ ĩngĩ arũgamĩrĩri a itinga kana directors kũheagwo kandarathi cia gĩthĩi gĩkĩ kĩa Makomboki. Mbũkĩrĩra mũcemanio-inĩ ũyũ wa o mwaka itinga-inĩ rĩa macani rĩa Makomboki Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ĩranjirie rĩrĩa mũkũria ũmwe arendire gũtarĩrio kana watho wa itinga rĩrĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie arũgamĩrĩri kana directors kũruta biacara na itinga. Haha wakiri wa itinga arauga watho ndũgirĩtie. To that Article 96 to be deleted from the articles of memorandum and the association of Makomboki Tea Factory. Muikare thĩ na company secretary. Kũria marambarũrũka makiuga amwe a arũgamĩrĩri a itinga rĩrĩ arĩa mathurire makoretwo makĩhũhũtĩria kandarathi cia mawĩra ma itinga rĩrĩ. Tondũ nĩ gwatuĩka kwĩna director endia cuma, tũkwendaga tũmũhagũre ehere gũthurwo director ũngĩ kana mathaka othe mathiĩ. Rĩu ithuĩ twereirwo itinga rĩa Makomboki ciringi 62 no ticio tuonire. Twaheirwo 57 nĩ 57 irutĩtwo maruta maruta maruta. Kwa ndĩ ta mũrĩmi no njuge nĩ ndaiganĩra tondũ kuma rĩrĩa twambirie reforms cia macani tũtirĩ twarĩhwo wega ũrĩa tũrarĩhirwo kĩmera gĩkĩ. Ndona tũrenge tũhũrĩtwo tax nĩ I think nĩ thirikari milioni 62 comparing mwaka nĩ milioni 52 million comparing na 2023. Kumania na hau marahĩtũkia atĩ gũthiĩ mbere gũtirĩ mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũngĩruta biacara narĩo, na maratigĩrĩra ũhoro ũcio nĩ wekĩrwo watho-inĩ wa itinga, na ona marahũra mbica wĩira wa mandĩko macio. Kumania na hau kũrahoithio na mũcemanio ũrathira kũrĩa ona mũikarĩri gĩtĩ wa itinga atanarĩria arĩmi arĩa maretereire na gĩthethũko kĩnene kũigua mũrũgamo wake ũhoro-inĩ ũcio gũgĩtuĩka ndaraiguaga wega, ona thengia wa gũkorwo hau kabere nĩ arambĩte gũthoma ndũmĩrĩri yake. Geria rito rĩa kũigua mũrũgamo wake ũhoro-inĩ ũcio wabici-inĩ yake ĩrĩa ĩrĩ o hau mũcemanio ũrarĩ rĩtinaciara matunda, akiuga andĩki a mohoro matirarĩte mũcemanio-inĩ ũcio. Nĩ mũcemanio wa o mwaka ũrĩkĩte hinahi wĩna gĩthagathago kĩingĩ, akũria ona makĩaga kwarĩrio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ũrĩa magwetereire na gĩthethũko kĩnene kũigua ndũmĩrĩri yake, rĩu makĩhinyĩrĩria gũkorwo magĩtarĩrio ithabu gwa ithabu rĩa mahũthĩro mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma itinga-inĩ rĩa Makomboki Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nao andũ ethĩ arĩa marĩ na ũhĩgĩrĩru wa mĩcoro na kothi ingĩ cia moko nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra kũnora ũgĩ wao na njĩra ya gũthondeka indo itiganĩte iria ingĩhota kwendeka thĩiniĩ na nja wa bũrũri na gũtũma megĩre na ciringi mũhuko. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ gĩkundi gĩa cori kĩa M-Hub ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩa M-Hub mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno mokaga gũthondeka indo itiganĩte cia moko. Thĩinĩ wa ceceni ĩno ũgĩmu wa mĩcoro na indo itiganĩte iria ithondeketwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩ kĩonereria kĩa ũhoti ũrĩa mbeũ njĩthĩ makuĩte. Twacokire kũmenya kũrĩ andũ aingĩ mũno mena very unique skills na matirĩ na platform ya kũmĩonania na nja. Na tũkĩambia kwambia kũmahe platform tuone kana nĩ handũ hena potential, na for the last 1 year tuonete tremendous potential, na ũngĩrora kinya the kind of work presented harĩ is really really good. Youth marokire na project ga kũhũthĩra mũtambo wĩtagwo AI, na ũrĩa kareka nĩ atĩ oya thimũ yaku rĩ ũgaskania ko sorry ko wĩ mũkũrima rĩ, ko nĩ ũrona mĩmera yaku ĩna kamũrimũ rĩ, no kuoya thimũ yaku Ũga-scan app ĩyo, nĩ gũkũhota gũkwĩra, app ĩyo nĩ kũhota gũkwĩra mũmera ũcio waku nĩ mũrwaru, nĩ mũrwaru, wĩna mũrimũ ũrĩkũ, nĩ ũkũkwĩra nĩ ndawa ĩrĩkũ ũkũgũra na ũrĩa ndawa ĩyo ũkũmĩhe ndawa mũmera ũcio, kũũhe ndawa. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ magĩthingatwo gwĩkĩrĩra ũcori na ũthondeki wa indo ta ici, kuona kũgerera ceceni ĩno no mahotete gwetha thoko ya indo ici nja wa bũrũri, kũrĩa mwaka mũhetũku mahotire kwendia mĩcoro ya milioni cia kinya 30. Our main goal haha nĩ tũmahe platform mahote gwĩka maũndũ mao, mahote gũkinyĩra customers lao na raithi, na mahote gũthũkũma, na mahote ku access mbeca kuma investors. Already maũndũ macio maingĩ mothe nĩ twĩkĩte. O ithuĩ nĩ twathondekire kĩrĩa website ĩtagwo Artisan Showroom Digital Marketing. Rĩu woka wĩ artisan, tũgakũhe kĩrĩa nĩ ta gallery, ũka upload mbica ciaku na ũkandĩka nginya the price na the story behind the picture. Rĩu mũcoro no mĩcoro nĩ mĩingĩ, nĩ kũrĩ sculpture, nĩ kũrĩ ya gũconga, nĩ kũrĩ mathondeka indo nyingĩ. Kĩrĩa kĩu kĩrĩa nĩ handũ hanene. Rĩu nĩkĩo tũramateithia na andũ nĩ maragũra kuma nja ya bũrũri, tondũ nginya bei nĩ ĩrakorwo yandĩkĩtwo hau na ga story, na no ũkenio nĩ mbica, nginya ũngĩenda gũcorwo ũguo hana nĩ ũgũcorwo. Thirikari ĩgĩikĩrio rĩtana gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, nĩguo arĩa marĩ na ũhoti wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao kũgerera mĩcoro mahote kũmĩcenjia. Ngĩenda kuga kwanza ithuothe twambe tũhĩmbĩrie industry ĩno ya technology, tondũ ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ, ndũgakorwo wĩ left out. And for the ladies, it is not as much as tuko wadogo, I'd like them to join, tukue wengi na tuweze kukua in this male dominated. Pia si tunaweza kuwa tukue, hata ikue women dominated. Na government ndĩthondekete policies njega cia kũheana environment ya gũthondeka thinema. Nĩkĩo gũkoragwo na maybe nĩ ũrenda kũ break even, but you can't break even tondũ thinema citirĩ na policies njega cia gũciteithia gũthiĩ na mbere wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Gĩkundi kĩmwe gĩa atimia kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ kĩyumĩrĩtie na gũkũmithia njũragano na ngero cia kĩmũciĩ iria ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Atimia aya maugĩte ũreri mũru nĩguo kĩhumo kĩa mathĩna maya, makiuga honge cia ũcirithania itibatiĩ kunĩra ritho macira maya rĩrĩa marehwo mbere yao. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo, atimia aya maugĩte nĩ kĩeha kuona ngero ici igĩtabanio, na rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana ĩndĩ nĩ rĩa gwetha kĩhonia. Na kama kina mama, haitoshi tu kuketi chini na kulaumu ama kunyoosha vidole vya lawama ama kupiga kelele, lakini tumejiunga kama kina mama kujiuliza ni wapi tumekosea, ni nini tunaweza fanya ili tuweze kusaidia vizazi vyetu, ili tuweze kusaidia watoto wetu. Tukwanjia o hau hanini turahota. Ta inie njuge no huthire utaaramu uria Ngai ahete wa gukorwo ndi counseling psychologist, kumenya ati meciria maria twinamo thaa ici nimo ma bata muno, ti maria twari namo, maria twinamo thaa ici nimo ma bata muno. Tungependa kuuliza watu ambao wako katika dini na viongozi wa dini waendelee kutengeneza zile desk katika makanisa ambao yatafanya counseling kwa watoto wetu wa kiume na wasichana, ili wakati wanakuja katika relationship iweze kuangaliwa kwa upana. Nao atongoria a kanitha no mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko cia njũragano iria ikoretwo ikĩyumĩria matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtungatĩri wa kanitha wa Oasis of Love Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Reverend Canson Maina, orĩtie a Kenya gwĩtĩkĩra gũkiranagĩrĩria makĩria ihiko-inĩ iria ikoretwo na ndũgamano, kuona atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria harĩ kũhukia ciĩko ici. Oho orĩtie a Kenya kwĩitũrũraga rĩrĩa mena mathĩna. Kũngĩgĩa thĩna o wothe, ona kana ume na magũrũ ũthiĩ, no gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩagĩrĩire gũtũma mũndũ orage ũrĩa ũngĩ. Muoyo wa mũndũ nĩ very precious, na gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Kĩhiko kĩngĩrema rĩ, wega nĩ ume na ũreke mũndũ ũcio ũngĩ thiĩ atũre, na nĩ wega gũtĩĩa matua ma mũndũ. Rĩu tũrahoya atĩ andũ makiranĩrĩrie na andũ maranĩrie. Ndũgakire na thĩna ũgĩciria ndũngĩteithĩka. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno thirikari ĩrekereirie, kanitha tũkeruta, na andũ angĩ atarani a mũndũ kĩũmbe nĩ merutĩire nĩgetha ma make sure na matigĩrĩre atĩ matũũra-inĩ kwĩna thayũ na famĩlĩ irarũgama wega.